Thibitarĩ-inĩ wa Pandia Memorial mũciĩ-inĩ wa Mombatha nĩkuo ateteri a ihoto cia mũingĩ mahanyũkĩtie mũruna wao Mwabili Mwagodi ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo mĩgwate arĩ bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania thikũ inya thiru. Famĩlĩ yake yugĩte Mwabili arekereirio thaa kenda cia ũtukũ mwena wa Kinondo kaunti-inĩ ya Kwale thutha wa gũkungio mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania mwena wa Horohoro na kũneanwo moko-inĩ ma maabithaa a borithi a Kenya. Alipokelewa na authority ya huku DCI ya huku, tulikuwa huko mimi na mwenzangu tumeshuhudia, na wanamuintimidate na aliulizwa political questions akiwa Tanzania. Aliulizwa, wewe Tanzania uliingia vipi? Akatoa vibali, akauliza kila kitu ako nayo safi kabisa, lakini akaambiwa kuna interest na siasa Tanzania, asema sina interest. Lakini sasa Kenya pia wanamuuliza maswali. Walimpokonya mali yake yote mpaka simu, kila kitu, hana chochote hivi alivyo, yuko hivi hivi, amfanya tu, wakambwaga hapo Kinondo, ndio akatembea mpaka Diani. Famĩlĩ ya Mwabiri ĩhithũrĩtie maabithaa a borithi matanyihĩire ikũmi nĩ marũmanĩrĩre nake thibitarĩ-inĩ makiuga marekwo kũrĩ na itanya rĩa kũmũikia ngono. Pia tunaomba kidogo security pia wache watulie kidogo, wache kututatiza, maanake hata hapa pia wako wamekuja pia kujaribu kumwona, na sisi tunaomba watu wache hivi tutulie. Mwabili niwe wambĩrĩirie kambĩini ya kũria makanitha kũrega mbeca iria iraheanwo nĩ ateti akiuga nĩ mbeca cia ungumania. Nĩ gatagatĩ wa ateteri a ihoto cia mũingĩ arĩa matongoririe ayuthi mĩrũrũngano-inĩ nja wa kanitha wa ACK taũni-inĩ ya Nyahururu igongona-inĩ rĩrĩa rĩageneirwo nĩ President William Ruto mwaka mũhetũku makĩenda watho wa kĩgĩna wa mwaka ũcio ũteanĩrio. Mwabili akoretwo akĩambararia mũgambo wake nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkĩrĩra ũtongoria wa President Ruto. Ameonekana hayuko stable mentally, amekuwa tortured na Tanzania wale waliomuabduct na vile vile wale wa Tanzania waliomuabduct walimleta Kenya waka hand over kwa Wakenya. Ateteri a ihoto cia mũingĩ nĩ makũmithĩtie thirikari cia Kenya na Tanzania nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũhahithio kwa ateteri a ihoto makiuga ma president a mabũrũri ma Afrika ya irathĩro nĩ maranyitanĩra kwagagia raia a mabũrũri maya arĩa mararegana na ũtongoria mũru. Tunasema tunaona ni trend hii, manake Boniface Mwangi ambaye pia ni mtetezi wa haki za kibinadamu alivyokuwa abducted Tanzania, alipatikana huko huko sehemu za Kinondo, sehemu za Horohoro, Lungalunga, sehemu za Kwale. Kwa hivyo utaona ni trend. Kenyan government authority wanajua mbona wanatumia hiyo boda, mbona wanapita kwa hiyo boda, which means this coordination. Famĩlĩ ya Mwabili Mwagodi yugĩte ĩrĩ na guoya mũingĩ kuona mwaka mũthiru aciari ake nĩ merega kumĩrĩrwo nĩ maabithaa a borithi arĩa mamoririe kwarĩria Mwabili atigane na ũhũranĩri wa ihoto kana mambe hema mũciĩ-inĩ kwao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.